Kĩarĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kũhe arutwo a thukuru wa kothi cia moko wa Chuka kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi mbathi njerũ. Minista wa motungata ma mũingĩ Geoffrey Ruku augĩte thirikari nĩ ĩrerutanĩria kũgacĩrithia gĩthomo gĩa kothi cia moko itemi-inĩ rĩa kũharĩrĩria andũ ethĩ nĩguo mahote kwĩyandĩka o hamwe na kwĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ. All the technical institute in the Republic of Kenya zinaweza kupata fedha ama pesa ya kushikilia masomo ya Technical Institute in the Republic of Kenya. Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba ako na mpango wa kujenga hostels katika Technical Institute na KMTCs katika taifa letu la Kenya. Ruku oho nĩ atarĩirie tabarĩra itiganĩte iria thirikari ĩrakinyanĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa ongereire atĩ itemi-inĩ rĩa gũthondekera andũ ethĩ mĩeke ya mawĩra, thirikari nĩ ĩrugũrĩtie tabarĩra njerũ ya kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie bũrũri-inĩ ĩrĩa yũĩkaine ta Climate Works. Tunasaidiana na chiefs na county commissioners pamoja na GAO to do the registration kwa mtandao, kufanya registration pale kwa mtandao ambayo itakuwa inafungwa mwisho wa mwezi hii, ili vijana wetu wale ambao wako mashinani waweze kupata kasi ya kufanya. Atongoria matiganĩte arĩa maumagarĩtie Ruku nĩ magathĩrĩirie wĩra ũrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki akoretwo akĩruta wa kũhungura mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, kũrĩa oho matĩtĩrithĩtie bata wa aikari a kaunti ya Tharaka Nithi gũikara thĩinĩ wa thirikari. Sasa yeye anatafuta marafiki kule nje. Mimi nawaomba watu wa Tharaka Nithi, mnamwombea mtoto wenu, mnamshikilia. Si leo ametutuma na Ruku na akatuamrisha, akatuambia tukuje hapa tuwasalimie na tuwaambie yuko. Akikuja sasa tutakuwa tumekuwa marafiki wengi na mumbariki. Sisi ambao tumetoka ile side nyingine ya mlima tumemshikilia 100%. Msikuwe na wasiwasi. Ile kitu naomba tu ni amani na tusikize wale watu wa matusi. Wale watu wa matusi wengine wamekuja hapa wasema ati cousins. Hatuna cousins. Hapana, sasa hii ndio tunaitwa cousins. Hapana, watuite cousins Kegole akiwa president. Mimi nasikia mkiongea maneno ya lami, sijui stima, sijui three phase, sijui maji. Sisi kwetu hatuna hizo shida. Sisi tuna barabara, tuna lami, tuna maji, tuna stima, tuna shule. Siri ya kupata hiyo mambo yote kwa tu ni kukaa kwa serikali. Ruku agĩtetera thirikari oho augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩhotete gũteithĩrĩria harĩ kũnina thĩna wa ciringi ya Kenya kũhatĩrĩrio nĩ dola na oho ĩkagũithia thogora wa mũtũrĩre. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.